Mũrimũ wa meciria kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ mũndũ gũkorwo arĩ na meciria maingĩ gũkĩra gĩthimi, na kaingĩ no ũcũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Kũrĩ Lewis Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 akoretwo akĩrũa na mũrimũ wa meciria ũrĩa wamũnyitire mwaka wa 2008. Thĩna ũyũ agĩtarĩria waumanire na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi. Addiction ti mũrimũ wa andũ arĩa matarĩ athomu. Addiction ti mũrimũ wa yuthi. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa thĩna wa njohi, thigara, bangi ona addiction. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ, so arĩ na wĩra. Ona thengia wa Mũrĩithi gũkorwo athomeire kothi ya ũrigitani na akandĩkwo wĩra thibitarĩ-inĩ ya thirikari, augĩte nĩ aremetwo nĩ gũtigana na njohi, thĩna ũrĩa kũringana nake wambĩrĩirie thutha wa kuona wĩra. Nilienda Webuye district pia, na hiyo ulevi wa pombe ukaendelea na ukakuwa mbaya zaidi. Gũtirĩ ũrwambĩrĩria na njohi cuba igĩrĩ, ambagĩrĩria na cuba ĩmwe, igathiĩ o ũguo ikĩingĩhaga, na we wĩ mũciari kaingĩ rĩngĩ ndũmenyaga rĩrĩa ciauma kũrĩ ĩmwe igĩkinya ithandũkũ igima. Thĩna ũyũ wacũngĩrĩirie aremwo nĩ gũtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ciothe iria anaruta wĩra, na mũthia acũngĩrĩirio kũheo marũa ma gũtigithio wĩra kumana na kwaga kĩharĩro arĩ wĩra-inĩ. Mimi ndio nilikuwa mkubwa huko in charge. Pia ikabidi tukakosana na kanisa, wasimamizi wa hiyo hospitali. Ora bara hanini rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũtiririkanaga atĩ we nake nĩ ũteithio arenda. Yeah, as much as ithuĩ wenyewe ona ithuĩ tũrenda ũteithio tũrĩ aciari. Kũringana nake, ona thengia wa gũkorwo arĩ na kĩoneki kĩnene, ndarĩ maũndũ me kĩene ahotete gũkinyanĩria, kuona njohi yanangire mahinda marĩa arĩ na mweke mwega wa kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Nĩ ũndũ mũritũ kwĩ mũciari, nĩ ũndũ ũtarahota kwaria na arata aku tondũ kaingĩ society nĩ gũthekerera ũcio wĩna mwana ũranyua. Hamwe noguo Mũrĩithi ahoete mbeũ njĩthĩ gwĩthema kwĩingĩrania na maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria gũthinĩkana kwa mĩtũrĩre yao, na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie maũndũ marĩa mangĩmateithia kĩmũtũrĩre. Oho nĩorĩtie mũingĩ kũgeria kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩkĩtie gũtharwo thĩna-inĩ wa ũnyui wa njohi na njĩra ya kũmetĩkĩra. Aingĩ maigaga nĩ rũtũrĩka, handũ ha gũkuonia wendo magakũnyarara. Wakati sasa nakuwa stigmatized by society, najipata that's the more najipata narudi natafuta refuge kwa ulevi, and the situation gets worse and worse. Mũrĩithi arakoretwo mũciĩ-inĩ wa kũgarũrĩra mĩtugo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.